Mũrũgamĩrĩri mũnene wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ, Ndagĩtarĩ Patrick Kamoth, akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria ũheani wa njanjo cia mũrimũ wa malaria kaunti-inĩ cia ithũĩro rĩa bũrũri, augĩte no ciana 3 tu harĩ 10 bũrũri-inĩ cihetwo njanjo ĩrĩa ciheagwo irĩ na mĩaka 2 ya malaria. And for example, the malaria vaccine that is given at 24 months, only 36% of the children are able to access, meaning more than 60% of the children who are due for their fourth dose don't get it. Amoth orĩtie aruti a wĩra wa ũgima wa mwĩrĩ matũũra-inĩ mamenyithie aciari na mũingĩ bata wa kũhe ciana njanjo ĩyo ya malaria. Children who have missed vaccination for one reason or the other should visit the nearest health facility for assessment and completion of the missed doses. At the Ministry of Health, we are keen to strengthen the default tracing mechanism to identify these children and vaccinate them. Kenya nĩ yanyitire itemi nene harĩ gũthuthuria njanjo ya mũrimũ ũyũ wa malaria, na thirikari ĩkinyĩrĩirie njanjo ĩyo nĩ njega. Nataka kuhakikishia na watu wa Mogoi, wazazi, kina mama ya kwamba chanjo dhidi ya ugonjwa wa malaria ni salama na utafiti wake ulifanyika hapa Kenya. Kwa hivyo lazima sisi sote tujitokeze, tulete watoto wetu kuanzia umri wa miezi 6 mpaka miaka 2 wapate chanjo. Ministry ĩyo oho nĩ ũrĩtie mũingĩ ũhĩmbĩrie ona njanjo iria ingĩ ta rotavirus ĩrĩa ĩgiragia ciana kũharwo, na ona njanjo ya HPV, mũrimũ wa kũgwatanio na njĩra ya kuonana kĩmwĩrĩ harĩ andũ agima. Mwana ũmwe harĩ 5 bũrũri-inĩ nĩ akuaga nĩ ũndũ wa mũrimũ wa malaria. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.